Arutani makiria ma 1,200 nĩ mamũkĩrĩte marũa mao ma kwandĩkwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na maratũire maheagwo wĩra na kandarathi cia kwerũhia, ũndũ ũrĩa ũcenjetio wandĩkani-inĩ ũyũ mwerũ. Job groups iraroragwo kũringana na mũndũ harĩa aingĩrĩire na harĩa akoretwo, tondũ twĩna categories different. Kwĩna arĩa makoragwo program officers, kwĩna angĩ makoragwo makĩrutana gĩthukuru, ũguo nĩ matiganĩte. No ĩrĩa maranjĩrĩirio nayo nĩ kũringana harĩa mũndũ ararĩ na nĩ gũthiĩ na mbere tũkĩroraga maũndũ kũrĩa mũndũ athomete na maũndũ marĩa ekĩte. Ũguo ũcio nĩ mũtaro gũkorwo gũthiĩ na mbere. Makĩruta wĩra na kandarathi maramũkagĩra marĩhi ma thĩ thengia ya wĩra mũritũ marutaga wa gũthondekera arutwo mũthingi wa gĩthomo na wa mũtũrĩre. Tuge ta arĩa mararĩ thĩ mũno mararĩhagwo 11,000. Ũcio mwarimũ ahũrĩrwo maita merĩ mũcara wake arĩrĩhagwo makĩria ya 20,000 mũcara o ũguo tu. Kwĩna benefits ingĩ ikĩheanagwo, nĩ kũheo allowance ya kanyũmba, ũguo nĩ kwĩna tora allowances ingĩ nyingĩ mekũheo. No rĩu mwarimũ ũcio rĩ nĩ atuĩka rĩu kuma rĩu nginya rĩrĩa akaritaya mĩaka 60 egũkorwo e wĩra. Bile kuoyo permanent marĩho mũcara ũrĩa wagĩrĩire na level yao. No gĩkinya July rĩrĩa tũkwanjia financial year njerũ nĩ mekũingĩrio thĩinĩ wa medical scheme ya NHIF ĩrĩa kaunti ĩrĩhagĩra aruti a wĩra hao, nĩgetha makorwo mena benefit icio atĩ na mũndũ ena ndwari na famĩlĩ yake nĩ mekũrorwo na scheme ĩyo, na nĩ ikoragwo igũrũ yo titaira ĩngĩ ya NHIF ya mũingĩ. Thirikari ya Kiambu no ĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia ũthiũ wa thukuru cia natharĩ na kũhe irathi ciothe ũthiũ mwerũ na arutwo maheo rĩera rĩa mathomo ma kwambĩrĩria mathomo mũtũrĩre-inĩ wao. Gĩkĩte mahinda manene, nĩtũcabĩte mahinda manene twetereire Ngai witũ, na nĩtwacokeria Ngabana ngatho nĩ ũndũ wa ũguo atwĩkĩra, rĩu nĩtũkũhota gũtwarithia mũtũrĩre witũ na mbere. Ũragwakĩrwo irathi, maĩ, ona ũhoro wa ũcũrũ ũcoke, tondũ ciana ingĩ cikaraga slums, ingĩ macani-inĩ ciuka itarĩ na irio na kĩndũ gĩa kũnyua kana kũrĩa. Arutani a natharĩ kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩthomithia makĩria ma arutwo 36,000. Andũ acio maroro nĩ arimũ 1,200 na mathomithagia natharĩ iria ciĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno yothe. Mathomithagia ciana hakuhĩ 36,000. Koguo mena population ya hakuhĩ ciana 40,000 mathomithagia cia kaunti ng'ima arĩa me public nursery schools kana early childhood icio cia natharĩ. Na nĩ tũĩ atĩ gĩthomo kĩa natharĩ kĩ bata mũno thĩinĩ wa mũikarĩre wa mũndũ na thĩinĩ wa education system ya Kenya, tondũ nĩkĩo kĩhumo. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.